Bata wa Karangũ ndona nake nĩ anogirio nĩ maũndũ ma Karangũ. Hey. Kaingĩ kũrathiĩ. Mwanake ndacimenova. Nĩ mũhiki. Rĩu rĩ. Nĩ ũyũ ndĩronire wenjete box. Nĩ ndĩronire agĩcomora. Aragĩcomorera handũ video-inĩ. Kai. There's too much stress. Aramba akĩmemia one two. Niĩ ngĩ suspect atĩ njuĩrĩ nĩ ĩkũgũa rĩ, ndonire box o hau hau arambia bendova. Nĩ arakĩrutire na aragĩthiĩ No, social twĩna media. stress. Ũgĩgũthiĩ social media tũgũgwĩka atĩa? Nĩ kwa arautĩire nyũmba na akire. Nĩ understandable. Rĩu arautire tuone. Anga nĩ gathee. O gathee gake. Tondũ gathee gake. Nĩ tuonire comment-inĩ. Gathee gake onako. Maratindĩka andũ mũno. Gathee gake onako karĩ ka kũrĩa gwa ũrĩa gwa Karangũ. Ndeciria karahũra U-turn. Gaka twĩtĩte njorua gakĩrega gũka. Stress. Sometimes women we are not able to handle too much pressure. Yeah. Ndå stress citå cikoragwo ngoro. Rĩu ũngĩgĩa stress ũngĩruta kĩ? Ti atĩ nĩ rĩrĩ nĩ ũthingu ũramũremire. Ĩĩ.